Wĩra ũhoro ũcio wa gũikarania rĩ, ithuĩ tiguo kĩragĩtũmire tũhote kũnyitana makĩria na kũmenyana makĩria na tũhote gũikarania wega handũ haha ngũĩ icio ironeka nyingĩ. Rĩu ũririkane atĩrĩrĩ, nĩ gũbocwo mũrabocirwo mũgaikaranie. Kweli. Tondũ maũndũ marĩa mokaga wega rĩ, nĩ maũndũ marĩa already ndĩ prepared, nĩ ta ũgĩthiĩ gũikarĩra kĩgerio. Nĩ ũthomete, nĩ wĩkĩte revision wega, rĩu ona ũgĩthiĩ gwĩka kĩgerio ndũrĩ na stress. Rĩu stress iranenehire tondũ kwanĩrĩirwo hinahi, bũrũri nĩ wahingwo, kambuni nĩ ciahingwo, na gwatigwo kũrĩa kwerirwo rĩu ta gũkũ kwanyu inyuĩ mũtikũhinga, na kũndũ kũngĩ kũnini mũno. Koguo andũ nĩ gũbocwo marabocirwo maikaranie. Na ũndũ wothe wĩ out of pressure, ũheanĩtwo pressure, nĩ kuga mind wa mbere ndĩrarĩ ready. Koguo rĩu maũndũ maya ĩrona atĩ o ndagĩka mũtumia arakwĩra, ĩhĩ, ndĩrona nĩ ciana nĩ ininire ranji, nawe nĩ ũrarutĩte mbia iria ningĩ nacio ũrarĩ nacio ira, ũgakora nĩkĩo kũragĩa na mathĩna maingĩ na andũ gũkanĩrĩra. Na ona tũkĩrĩ na family ici cia single ladies, nĩ mabutwo wĩra, mena ciana, mena bills mararĩha, ũgakora nĩ kũrarĩ na ngũrũtano nene mũno na ciana. At the same time, ciana nacio nĩ ciabocwo ciume thukuru. Rĩu cioka mũciĩ rĩ, kwĩna a lot of idle time, matirĩ na mawĩra maingĩ ma kũruta. Ũrĩa ũthambagia tũindo athambirie tũindo na nyũmba by thaa 5, nĩ arĩkirie mawĩra mothe, akambia rĩu ningĩ mwerero. Rĩu ningĩ mũciari arora mwana ndarĩ arakinya, mwana nĩwe ũcio nĩ acereirwo karĩ kĩ, ũgakora hĩndĩ ciothe no inegene, uma kũ mathaa mau mothe, nĩkĩ ũgwĩkaga, nĩkĩ mũkwĩranaga nao. So maũndũ mau rĩ, nĩ maũndũ marĩa matararĩ prepared. Otherwise, rĩrĩa ũiguaga andũ makĩgĩa stress, nĩ tondũ nĩ circumstance yoka o rĩmwe kana kĩũndũ gĩoka o rĩmwe na ndũreharĩrĩirie. Rĩu kĩũndũ kĩu gũthondeka mechanism yaku nĩgetha rĩu ĩhote kuoya ũndũ ũyũ anga nĩguo nĩgetha ndĩ accept, it's a process. Na hau noho athuri arĩa imaramari mona kairĩtu gaka nĩ karanenehire. Handũ hau noho kĩmũndũ kĩrĩa kĩandĩkĩtwo wĩra ndaiga kĩmũndũ nĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ mwega, arĩa mandĩkĩtwo wĩra nĩ ega. Kĩmũndũ kĩrĩa kĩandĩkĩtwo ũru kĩna meciria moru kĩrona kairĩtu ka gĩtonga gako nĩ kanenehire na ge thukuru, nĩho geciria ũrĩa gakũhenereria na thwiti. Hau nĩho twanjia kuona maũndũ marĩa moru maitũ menjia kwĩyumĩria. In fact, Njoroge, angĩkorwo gwĩ challenge ĩmwe nene, nĩ rĩrĩa andũ matĩkaga advantage ya situation kana ũndũ ũrĩa werehe. Ũgakora kwĩ mũndũ ũratĩka advantage ya ũndũ ũcio. Ta rĩu, for example rĩ, gwĩ ciana nyingĩ mũno iria iratigagwo nĩ aciari ao. Aciari rĩngĩ nĩ makĩ introduce ũhoro wa kwendia mboga, kwendia nyanya, nĩ arokire marigiti nĩgetha agakĩgũre nyanya icio kana mboga icio, agatiga ciana ciake. Gũgakorwo rĩu nao neighbors, ĩ tondũ rĩngĩ andũ aya nĩ gũkombora makomborete nyũmba ĩno ya neighbor rĩ, nakuo kwĩna arũme ta erĩ maraikara kuo, na gũkũ nakuo nĩ gwatigwo tũirĩtu tũ teenagers. Rĩu haha andũ magatake advantage. Ciana nĩ iramenya mamu wao nĩ athire marigiti, na warũme aya nĩ maramenya tũirĩtu tũtũ twĩ twika. Koguo rĩu hau nĩho nginya mekwambia gwĩkĩra music iria ikũ attract ciana ici. Ciana ici rĩu ningĩ ciahana rĩu nĩ ikũingĩra nĩgetha magakĩine me hamwe, magakĩmonia ikeno rĩ. Rĩngĩ ũgakora ciana ici nĩ macihũthĩra, na haha nĩho ũrakora nginya tũirĩtu tũingĩ tũrohire mahu na tũragĩa nda, tondũ ti tondũ nĩ mabangĩire, aca, tondũ kwĩ mũndũ ũngĩ ũratekire advantage. Na challenge nĩ rĩrĩ, mũndũ ũyũ ũrateka advantage, and especially mũndũ ũyũ mũgima, ndarenda kuonia mwana ũyũ kwĩna matokeo, kwĩna repercussion igoka. Na nĩkĩo tũronire mbica ĩrarĩ nditũ mũno, atĩ mũthuri ona akĩĩta mũtungatĩri, Mũkũrinũ. Mũkũrinũ, mũndũ wohete kĩremba, na tũĩ akũrinũ othe mathiaga kwa Ngai. Rĩu mũkũrinũ ũyũ nake mbica ĩrĩa aratũreheire rĩ, ya gũtuonia airĩtu ake nĩ akoma nao, tondũ okay, ndikĩũĩ scenario ĩno yothe, mami ndirĩ ndĩramũigua handũ ĩ. No rĩrĩ, mũkũrinũ ũyũ nĩ tũtue nake kũrĩa andĩkĩtwo wĩra rĩ, rĩngĩ nake nĩ arũgamirio. Tũirĩtu natuo nĩ twaima thukuru kana harĩa tũrathiaga tũtikĩrĩ. Rĩu nĩ moka matindage haha na tũirĩtu tũtũ. Ũgakora ithe ona arĩ o ithe na nĩwe mũgima na nĩwe ũĩ nĩ kũrĩ watho wa Kenya na nĩwe ũĩ ũhoro wa mwana ũyũ na maina na ũrĩa agĩrĩire kũmũhandũ, no agatake advantage. Okay, nĩ mũndũ na akĩrĩ ona merirĩria, no akaga kũreka meciria make mamwĩre ta ũrĩa kwagĩrĩire, ndiagĩrĩire gũkorwo ngĩkuhĩrĩria mwana ndĩciarĩire. Agatake advantage tondũ ũyũ nĩ maina. Rĩu rĩu nĩ aramenya we hatirĩ ũndũ angĩmwĩka mwana wake, ona ona ingĩmũhe igana na ndĩmwĩre ndũkanarie ndeto ta ici, mwana wakwa ndangĩaria kana amũthreaten. So maũndũ chance ũhoro ũyũ wa ona COVID rĩ, nĩ ũrokirie gũ create maũndũ maingĩ mararĩ moru mũno, na kũrĩ ona maingĩ mega. Tareke tũke hĩndĩ ĩno twaikarania, na no ngũcokera kĩũria gĩkĩ rĩngĩ, ĩno twaikarania nĩguo ũmenyaga mahĩtia ma mũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩguo ũmenyaga kaũndũ karĩa ũtarakenagio nĩko ka mũtumia kana ũtakenagio nĩko ka mũthuri waku, no ndũrakonaga. No gũkĩ ũndũ mĩciĩ itũ tũkagĩanaga na space. Space tũngĩmĩheana atĩa ona tũgĩikaranagia? Space nĩgetha tũtikarũe, nĩgetha tũtigakuruhane na tũtigakomoranie rĩ, nĩ atĩa tũngĩhe? Ta rĩu mũtumia akahe mũthuri wake space kana mũthuri akahe mũtumia wake space marĩ o nyũmba, tondũ kũu anjĩra nĩkuo industry ĩrĩa mũndũ akoragwo andĩkĩtwo permanent. Wa mbere, ti ũndũ mũhũthũ, ti ũndũ mũhũthũ spouse kũigua nĩ ekwenda kũhe ũyũ ũngĩ space. Na nĩ wega gwĩtĩkĩra atĩ o ũrĩa mũronana mũno, kwĩragwo mũgĩkũyũ igaga maronana marĩ nduĩrĩro, o ũrĩa mũronana mũno noguo mũndũ apikaga kamahĩtia ka ũcio ũngĩ narua mũno. Na kĩndũ kĩrĩa kĩritũ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ nĩ atĩ kĩrĩa kĩhiũhaga kuoywo narua nĩ mahĩtia. In fact, mũndũ ũcio no mũtinde nake mũthenya mũgima agũtungate, tuge for example nĩ mũtumia, nĩ arugĩra mũthuri, nĩ eka atĩa, kana nĩ single mother, nĩ arugĩra ciana, nĩ eka atĩa, no kaũndũ kamwe karĩa arĩka karĩa gategũkenagia mwena ũyũ ũngĩ rĩ, kau nĩko karĩhũrĩrwo marebe mũno na nĩko karĩanĩrĩrwo. Rĩu ũndũ ũcio ũritũhaga tondũ nake ũyũ wahũrĩrwo marebe nake akagĩa na ruo na pain ya kuona ĩ we wonaga o maũru, nduonaga mawega, rĩu tarora ndũrona ũũ. So andũ no nginya metĩkĩranĩre atĩrĩrĩ, o ũguo tũronana mũno rĩ, noguo ndĩkũmenyaga mũno makĩria. No ndwendagwo ũmenye mũndũ nĩgetha ũmũmene. Wĩragwo atĩrĩrĩ, ũngĩmenya weakness yakwa rĩ, ndeithia kũmĩ improve. No rĩu thĩinĩ wa mind citũ rĩ, tũtikoragwo na that ka space ga gwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩho ngũmenye nĩgetha hote gũgũteithia gwĩka wegega. Ĩ kũ improve rĩ, nĩ ta kwambatĩria ikĩro cioguo rĩu ũrekaga, hote gũkũruta haha thĩ. Kaingĩ ũkoraga andũ rĩrĩa maikaranĩtie, ndamenya ka mistake gaku, rĩu nĩyo attack yakwa, ndĩũkaga rĩu gũgũtheca oho, ĩ nĩ wona ona ũrekire ona nona, ĩ ona ndĩrakwĩrĩte ũkĩre ũnjĩkĩre ona, ĩ anga ndũneka ũũ. Ũrĩkoraga nĩ kũ attack, na nĩkĩo ũkoraga gũkĩgĩa na mathĩna na gũkĩgĩa na mbara. Rĩu kiugo gĩkĩ warehe gĩa space, space ĩngĩũka wega korwo wa mbere no twĩtĩkĩre atĩ tũngĩikarania nawe mũno wĩ mũthuri wakwa, nĩ wamenya mũno makĩria, rĩu ndeithia, tondũ tugaga atĩrĩrĩ, in relationship this is a process, it's a journey, it's a journey. Ũmũthĩ wahe smile nĩ part ya rũgendo, ti kuga atĩ ĩ tondũ ndĩrakũheire smile ira, ũmũthĩ ndigũkũhe. Aca, ũmũthĩ ndakũhĩtĩria bado nĩ part ya rũgendo. O toguo ira ndĩragwĩkire wega rĩ, ona ũmũthĩ ndakũhĩtĩria rĩ, no part ya rũgendo. Tiga kũmĩoya tarĩ Tinakinya. offense. Tũtikinyĩte. Yes, no tige kũmĩoya tarĩ offense atĩ ũkanjĩka ũũ, ũkanjĩka, tondũ rĩrĩ, ira nĩ ndĩragwĩkĩte wega, hĩndĩ ĩyo ndũnetĩkĩra kuoya tarĩ part ya rũgendo, no rĩu ndakũhĩtĩria rĩ, rĩu ũkamĩoya rĩu nĩ inegene, nĩ attack na mathĩna macio mothe. No korwo andũ twahota kũmenya atĩ space ĩrĩa ĩrabatarania nene mũno rĩ, wa mbere nĩ ndahota kũmenya mũthuri wakwa ũrĩa ahana, ndĩ single mother kana ndĩ mwana wa single mother, ndahota kũmenya mami kĩrĩa kĩmũrakaragia, koguo rĩ, niĩ nĩ kũgeria ndĩgeragia kũ avoid ũũ na nĩ ndĩgeragia kũ avoid ũũ. Rĩu rĩrĩa ũkũigua andũ matiraheana space, nĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ ũyũ rĩu nĩ ainũka mũciĩ, akorwo nĩ thimũ arakĩhũrĩrwo thimũ rĩngĩ o ũrĩa arahũragĩrwo, tondũ andũ aingĩ nĩ mararutaga mawĩra online, no ũgakora mũndũ ũyũ nĩ araiga nĩ ara demand attention, aramĩ demand rĩu, ona ti ĩrĩa ĩragwo nĩ erehe, nĩ ara demand attention, ndĩ ndigũkwaragĩria thimũ rĩu yaingĩra rĩ, ona ndũngĩthikĩrĩria rĩngĩ. So hau nĩho rĩu haritũhaga, tondũ mũndũ ũyũ nĩ agĩrĩire amenye, yes, ndĩ haha physically, no meciria makwa na ũgĩ wakwa no wetereirwo wĩra-inĩ. Na haha korwo mũndũ no ataũke ũguo, akamenya, yes, onakorwo twĩna mũthuri wakwa rĩ, kana okorwo twĩna mũtumia wakwa rĩ, kana akorwo ciana cina mũciari kana aciari rĩ, nĩ wega meranage, na niĩ ndĩ kaũndũ ngwenda gũkwarĩria, wona warĩkia ũrĩa ũreka rĩ, ũnjĩre. Na kwaga gũkorwo mũndũ arĩ extreme atĩ ndĩrenda, tondũ demands nĩcio nginya iratũmire andũ aingĩ makore makĩgũthana na makaga kũheana space. Ndĩronire kana kũringana na maũndũ marĩa ngoretwo ngĩona nĩ atĩ atumia marathũkia mĩciĩ yao na ciugo cia kanua gao, nao arũme marathũkia mĩciĩ yao na ciĩko iria mareka. Atĩ arũme mathiĩte mwena wa gwĩka na atumia kwaria. Nĩũĩ rĩu thĩna ũkoragwo rĩrĩ, it's a blame game. It's a blame game. Mũtumia rĩ, nĩ kwĩragwo ciugo cia mũtumia nĩ nyingĩ mũno, na mũtumia nĩ ahiũhaga kwaria ciugo, na no arie ciugo nyingĩ mũno na nĩ igĩtaragwo. Na rĩu ciugo ici rĩrĩa atheca mũthuri rĩ, tondũ ndarĩ na power ĩngĩ, ndangĩhota kũhũra mũthuri, ndangĩhota, you know, rĩu kĩrĩa ekaga nĩ kũhiũha kwaria na kũmwĩra ciugo cikũmũtheca. Rĩu ũgakora nake mũthuri, nake handũ ha kũmenya ũrĩa njagĩrĩirwo gũtiriti ciugo ici cioima ha, Nĩkĩ gĩatũma njĩre ciugo ici? Karĩ kĩ hihi njĩkĩte? Ũgakora rĩu nake revenge yake nake nĩ gwĩka iũndũ, you know, nĩ gwĩka ciĩko, nĩ gũthiĩ kũnyua, you know, nĩ kũmũthirĩkia, nĩ gũthiĩ na kũu puru-inĩ, nĩ, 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 kana agagĩkorwo rĩngĩ na mpango wa kando. Rĩu ũgakora rĩu nĩ blame game, andũ matũraga morotanaga. Na rĩu nĩkĩo ũkoraga ironda cia mĩciĩ no kũneneha, tondũ o ũrĩa mũthuri arorota mũtumia nĩ ũndũ wa ũrĩa aramwĩkire, Kahoro karĩa kararĩ ho gagatonyerera. Nake mũthuri rĩrĩa areka mũtumia ũyũ ciĩko njũru, kahoro karĩa kararĩ ho gagatonyerera. Rĩu thĩna ũrĩa mũnene nĩ andũ gũkorwo makĩorotana. Nĩ wega mũno.